muraigua mukiririra muthuri ucio ati ndakarware ona ni ndina mwiri wa kurwara aya karegani riu moni press ati ndikarie ndikigereire kwaria ni undu wake ala hata mimi ni mtu ona ni ndimuciare yes ndimuciare na ndimuciari ndigukirite ni gukiga uguo ni ndikwenda mundu uranjikira ndeto kanua na ndikwenda kuigua mundu urauga ati anga mbica ati ndiahurirwo mbica thibitari-ini ndahurwo arafu icio huritwo ndindange post Facebook ri mwikite ati anacio so iyo ndahuragwo thibitari ri ndahuragwo ndeithie naki yake mbica ri ru ri mbica ona mungikienda ciaeze nake ndigukimutumira mbica makiria maikumi kamutarona nginya